Riri ni itura ria Maina, Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Itura riũĩkaine makiria na ũnyui wa njohi cia ibango, ũhaguku wa ũgitĩri na ũkunderu wa ũthii wa na mbere. No itura riri kuma muthenya wa Juma kiumia kiu kirathirire rirerahira utorania wa umwe wao. Purity Mumbi, munini wa Cibu wa itura ria Ndururumo, gicagi-ini kia Maina, ni ahubitwo thumbi ya masters mathomo-ini ma mathabu. Muthenya wa kiumia kanitha-ini wa Gatoreki wa Maina, igongona inene ria gucokia ngatho ni riatabanirio andu a nyumba, arata, abitha a borithi, o ũndũ ũmwe na ikaria Maina magĩũka hamwe gũkũngũĩra ũhotani wa Mumbi, gũkĩrĩkana niwe wambere kurehera itura riri ngerenwa ya gikiro giki. Tondu Maina tutie twagĩa na masters nĩ koretwo na andu angĩ maumĩte kuo, no tutie twagĩa na anybody kana any person kuma Maina koretwo na masters. Kenete ngakenuka na nikio nyuma na igongona thiini wa nyumba ya Ngai kugĩa na mitha ya gucokia ngatho. I feel proud kuigwa ndĩreta MSc Finance, ngeta CPA Purity. I feel good. Anaonyesha watu wengi haswa vijana kuwa pale wamefika sasa hawajafika mwisho wa maisha yao. Wako na uwezo. They have the ability to be better than they are today. Thutha wa kuhumbwo thumbi ya mbere arikia kothi ya mathabu, nirio Mumbi uria uri na ũkũrũ wa miaka 39 agĩire na nyota wa gũtwarithia mathomo make na mbere kuria yandĩkithirie gũthomera masters university-ini ya Jomo Kenyatta mwena wa Nakuru. O mwisho wa kiumia arohaga thabarĩ kuma Nyahururu o nginya Nakuru guthoma. Na everyone has to be determined. Kigena determination. Yugatiriri. Ona ngirutaga wira wa Cibu ri. Ona ndirio muciari tondu na twana ndirarera ri. What will I do? Time is there. Yugate ndio kagira rucini ngathoma mbere ya thiete kuruta wira. Hwaini ugikinya ngathie private classes. Cibu wa itura riri augite Mumbi akinyagiria aikari motungata atari na muthutukanio. Mbica ĩno ikionania ũthũ wake wa kũingĩrana na mũingĩ. Dr. Cibu wake nĩkoretwo ngĩmũmenta mũno from the word go, nake akorwo agĩathĩka ti ta ũrĩa gũkoragwo atĩ kũrĩ mũndũ mũthomu na rĩngĩ senior wake ndarĩ na degree kana gũtuĩka graduate atĩ agakorwo na matharau. She always respect us na nĩtũkenete mũno nĩ rutikoretwo ruri rugendo ruhuthu tori aratariria kuiganania ratiri ya kurera ciana ciake ari wika, gwetha mathaa ma guthoma na kaingĩ kuhitana na arugia njohi cia ibango itura-inĩ rĩrĩ. Ica ikuhĩ Mumbi augĩte nĩ akwenyeria thũmbĩ ĩngĩ ya mathomo. Taru ndironi tũngĩ graduate rĩ, ngona arĩa ma graduate na PhD rĩ toretwo maretwo nĩ maraturia maru makaina magekĩrwo ngũbia. So na ngiuga ndirauga atĩra atĩrĩrĩ, hey, I would miss that time. Ona ni ngaturia maru njerwo atĩrĩrĩ, Dr. Purity ama Dr. Mumbi. Mumbi atuĩkĩte kirorerwa na makiria kuri mbeu njithi itura-inĩ rĩrĩ, akiuga wĩrutĩri kwĩima o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa atuĩrĩire itua nĩyo thiri ya ũhotani wake. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Karo Kenyugo Mwaura.